kuratha kumurathira uhoro uyu nigetha ria mena matu mathikiririe matikana ekura tondu mundu mbere ya twikite maundu mothe wenda kwamba gwita transport manager na nigetha atutaririe uria tuguthie twarikia uguo ni kuhoya tukuhoya twarikia uguo twambiririe kwiri na no nyende kwihoya family na gitio kinene muno ndinyihitie ciana cia Wakinyoho na tucucu twake no nyende murigie haria thutha-ini kuona mwiri na nigetha twambe tuone mwiri tugie na hinya wa kumuhe hinya mwathani agoco Bwana Yesu asifiwe. Kanya katika transport manager ndamu ni maya tuwaleke kuona mwiri ari isi tusamani haria case police station ono toko faga mutu taratara toko kinya kanitha-ini hau nake MC kuri dia kanitha-ini na sio tari toko tufate kule kanitha-ini kule sukuru wakinya tutire sukuru gari ya mwiri na ya kwa family sukuru dia kanitha-ini. Asante mugitikira gwathe koguo twerwo tuguthie wega twenda gwita Wacaru haria ari Wacaru oke hoe nigetha tuhingurirwo mwiri uyu twambe tuone ithanduku riri kuhinguka nako nigetha tuone uria tuguthie Wacaru tuhoe tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ twacokia ngatho ithe witũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ twamenya Ngai ithe witũ gũkorwo na tha na ũtugu waku mũingĩ Ngai ithe witũ ũrĩa tũkinyanĩirie Mwathani tũkaga kĩndũ kana ũndũ baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtanya mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatuĩka wa gũtũkinyanĩria mũthamaki mwega Ngai ithe witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ mahinda macio mothe tũraikanĩtie na maitũ witũ Jehova Ngai na baba wa matu-inĩ ũrona nĩ wega ahurũke wĩra mũritũ Ngai ithe witũ atũrĩte arutĩte muno ũyũ wa riũa na tondũ ithuothe Ngai ithe witũ ĩyo noyo njĩra kĩrĩa tũngĩkũhoya mũno rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ no gũtũhe thayũ thayũ ũmagĩanwo nĩ mũndũ wa gũkũ Mwathani ũtũhe thayũ no ũtũhe Ngai ithe witũ atagũkirĩrĩria baba wa matu-inĩ na waka maũndũ macio mothe Ngai ithe witũ no tũũke nawe tũgũgũcokeria ngatho Jehova Ngai nĩ tũkuuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ na tũthiĩ kanitha-inĩ baba wa matu-inĩ mũthenya wothe wa ũmũthĩ twakũnengere wee moko-inĩ maku Mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtereba maũndũ marĩa mothe tũngĩka na nĩgetha tũgũkenie wĩ mũciĩ wa matu-inĩ Ngai ithe witũ igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wakumagaria Elizabeth nĩ tũiguĩre tha no tũmenyere baba wa matu-inĩ Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya wega waku ũtũigane gwatamakirie Ngai ithe witũ ũiguĩre ciana cia Wakinyoho tha Mwathani na nĩgetha baba wa matu-inĩ mamenye biũ biũ ĩno noyo njĩra itũ ithuothe baba wa ona gũtuĩka mwĩrĩ na thakame igĩtigana ikoragwo cina wĩra mũritũ Jehova Ngai twakũhoya kũmakũkiraki na nĩgetha ũke marutĩre wĩra mũthamaki mwega weka ũguo ngumo na ũgwaciri igũgũcokera mũthamaki mwega gĩtithania na ithuĩ mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũhena cia rũgendo Jehova Ngai nyendo nĩ njũru baba wa matu-inĩ tondũ iraruta mawĩra maritũ mũthamaki mwega twakũhetha cia rũgendo mũthamaki mwega ngari iria Ngai itũ ithondeketwo na ũgĩrohete mũndũ nĩcio twakũnengera na nĩgetha itũke cia gũtũtereba baba wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe watũheire ũndũ ũcio baba tithania na ithuĩ Ngai itũ nĩ twagũthaitha wega na ũtugi nĩ wa mũrũguo Jesu Mwathani tũtwana twacokia ngatho ndĩrehoya hagĩe na mũndũ gũtũhingũrĩra ithandũkũ rĩrĩ nĩgetha tuone mwena ũrĩa rĩrahingũka
kwenda gucoka njuge mundu ngari tuna nyingi mundu tiuretieke andu please andu amate na ngari no tunaenda haria kithimiro na ndaguhe aro ukire na ndure na ngari wone ndani ucio wina t-shirt ye wamu to nginya wetera kuri ona ha no umunyithie leo kufanga wega tukio kabeka bwana turutie haha kadha Agaruruka ta kimbu kirekiro kia ndeto ni kiri bata kuri kiambiriria kwerethu akiuga Paulu nake akiariria Galatia manjirie na roho makirikia na mwiri gukanirira kanitha-ini aingi maticiui marikia kuhonoka no matuko mathiathia makianjia koe na iunjio cia mbara meruirire kirekiro kia ndeto ni kiri bata kuri kiambiriria kwerethu akiuga nake akiariria Galatia manjirie na roho makirikia na mwiri
Yeah.
Ule wa ile ba ya hana ya mere. Nenda kwa mta. Ando ya ke no to thie ngari ire. Utamu wa muziki na John Bugua. To get in touch with John, call 0713-512-572. Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩatwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ ona ũritũ nĩamenyaga. Ũndũ ũrĩa ũĩ nĩ mũritũ we nĩoĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Nĩ ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigire ũnene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Jesũ nĩoririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ, akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo. Korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai. Watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte amenyereire mawathi 10 ma Ngai, na nĩmo makuhĩhirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe. Watho mũhũthũ, watho wa thahabu. Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo, twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake. Twende Ngai na ũhoti witũ wothe, na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake.
Nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane, na mbura yure o nginya yenje mĩtaro. Ndingĩtigĩra ona ningĩ ngĩmaka, ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona. Nĩngũyaũra, nĩngũyaũra, nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu, ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata. Nĩyo ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke, gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuo. Nĩngũyaũra niĩ, nĩngũyaũra, nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Kene wakĩte o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, o rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ, mwanangĩko kĩhobanĩria, ndamokaĩra kĩhonokia, ndamokaĩra kĩhonokia. Ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, igakũna rĩmwe na wakwa, kĩanangĩkire njage kĩene. Nĩnyonete umithio waku, ndikerira gũgũtungata, ngona bata wa mũtũrĩre, ngaga guoya ngeyũmĩrĩria. Ndamokaĩra kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, igakũna rĩmwe na wakwa, kĩanangĩkire njage kĩene. Ikaraga ngũcũthĩrĩirie, na njoke njuge ta Jambezu, guoko gwaku gũtũre naniĩ, ũnjararamĩrie mĩhaka. Ndamokaĩra kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, igakũna rĩmwe na wakwa, kĩanangĩkire njage kĩene. Nĩũhutĩtie maithongona, arata arĩa me mwena wakwa, nĩ aingĩ kũrĩa mũkwakwa, ndirĩ na nganja nĩ mũtoria. Ndamokaĩra kĩhonokia, ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru, igakũna rĩmwe na wakwa, kĩanangĩkire njage kĩene.
get in touch with John, call 0713 512 572. Utumi ndogo nyingi no kwĩũnũhithia mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ ya thĩna mũrata wa mũndũ nĩ ũmũrĩa mwĩhokeku Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete nĩkaba mũrataguo ũrĩa mũrigainie gũkĩra mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũrĩ kũraya marĩ kũraya merirwo matininaga nyota kwĩ mũrata wa mũndũ ũkĩrĩte ica nyina Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete nĩmakĩte nĩ arata arĩa me thikũ ici marĩaga na mĩena ĩrĩ ta thambara aya ti arĩa mweranaga warũmareke nũme wa gĩthaku gĩaku nĩegũkwenjera iriku Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete wendo wa ngoro ũkĩrĩte wendo wa kanua wendo wa ciĩko gatoria wendo wa ngoro kwĩrĩrwo nĩ kwega gwĩkĩra ngoro mwĩhoko o mũrata mwega nĩ ũrĩa ũhingagia irĩko Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye na twacemania mananagia nĩngwendete Ũrĩa riũa rĩrathaga na hinya mũingĩ andũ magate nguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia kĩrutwo riri-inĩ ũyũ atwarwo riri-inĩ ũngĩ ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka oimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtie gakambata kaũnie kwĩ mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra agĩthondeka mũndũ
mundu rio gatio rucio iga ria mbere ritagwo kunyararwo ria keri ni kuthio amwe na kumenwo hindi o mundu nagatateirwo ni Ngai uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie wikuite maya maica mahano ta kondo kanyeni gaikurukaga kauthie gakambata kahunie riria uikarire ihiga ria kunyururio gutire mundu onaga ta wiciragia uthagio kamenwo no gathinekanio ona ungika wega gutire ungigutia thina utumaga mundu onekete mukigu uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie wikuite maya maica mahano ta kondo kanyeni gaikurukaga kauthie gakambata kahunie Ngai uria werire Iburaimu nituthie gakuonie maundu manene maria toe Ngai wa Jabezu mwaramia wa mihaka ndari mundu arehire thina na mahitia niatwarite rainio mundu na ihinda riake uria woimire kwanyu tiguo we ugacoka woimire na maguru gathie wikuite maya maica mahano ta kondo kanyeni gaikurukaga kauthie gakambata kahunie Angĩkorwo kwagĩa nduma mũthenya maitho maitũ matingĩhota kuona angĩkorwo kwagĩa nduma mũthenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tumurikire baba no theri waku niguo miturire itu igie sama angĩkorwo ũtheri wa thitima nĩũrehaga ũtheri mĩciĩ itũ nake mundu tumanĩirwo nĩ ũtũro Ngai amũmũrĩkĩra nĩacenjagia ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tumurikire baba no theri waku niguo miturire itu igie sama angĩkorwo ngari nĩ mũrĩka
ekaga ekahota kugerera nduma-inĩ taimanjini Ngai akũmũrĩkĩire nduma ya mũtũrĩre no gũthira nĩ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Ciana cia Isiraeli werũ-inĩ mahonokio na makiuma Misiri Ngai amatũmĩire ũtheri mũnene wa kũmamũrĩkagĩra kwagĩa nduma nĩ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama nĩ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama. Na nĩ ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire ona agakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩndũ itũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũhe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Wanageria maũndũ makwa matirona we mahingũre matũ makwa namo mahinganĩte mũno ona magũrũ namo matirĩ hinya ĩkĩra hinya hote kũringa rũĩ rwa gĩkuũ ikĩrĩria kĩrĩro Baba ndĩrarĩra maithori maratherera thĩ ta gĩthima nĩ magũrũ-inĩ maku Baba ngĩgũthaitha ĩrarĩrio nĩ wĩia wakwa Baba kĩndeithũre.
kumurathira uhoro uyu nigetha ria mena matu mathikiririe matikana ekura tondu mundu kura ndatungaga wandugu kirekiro kia ndeto nikiri bata kuri kiambiriria koerethu akiuga Paulo nake akiariria Galatia manjiria na roho makirikia na mwiri wahonoka waihuririo wendo ngoro no kiuga ni urihingagia mihitwa yothe wanina thiku nini kihonoko-ini wacoka riu wagaruruka ta kimbu kirekiro kia ndeto nikiri bata kuri kiambiriria koerethu akiuga Paulo nake akiariria Galatia manjirie na roho makirikia na mwiri gukanirira kanitha-ini aingi maticiui marikia kuhonoka no matuko mathiathia makianjia koena ihunjio cia mbara meruirire kirekiro kia ndeto nikiri bata kuri kiambiriria koerethu akiuga nake akiariria Galatia manjirie na roho makirikia na mwiri hinya na umirerio na ningi ehoke Ngai no mwitikie hari othe mamwetagirira Jehova niamaheaga hinya mweru hari othe mamwetagirira Jehova niamaheaga hinya mweru kirathimo kiria oigite ni giaku na gikinengera mundu ungi tiga kuona tariganirwo niwe materere we no aroka tiga kuona tariganirwo niwe materere we no aroka tondu we ni Ngai ti mundu na ningi nari hindi riake ricoko na niahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire na niahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo niwe materere we no aroka ndahiũhaga ndaceragĩrwo kaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ yakinya hoke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndangĩcoka hĩndĩ yakinya hoke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndangĩcoka kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku ndagĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo niwe
materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka kwa mwene inyanotie indoka mbere yaku ngĩthaithana ithe witũ tega gũtũnjigue tondũ njiyũirwo nĩ thana maithori mbara itũ ĩneneire rĩera-inĩ kũrĩa maroho moru maikaraga Yohana Ngai wakwa ũndeithũre nĩgetha ngoro yakwa ĩnyamarũrwo mbara nene mwathani waũrirwo no kĩaũrwo nguo ciothe cia igũrũ nake Ngai mwene hinya notia kĩgiria waũrwo nguo cia thoni nĩgetha njaga nene ndĩkoneke wĩonanie mwathani itha rĩu nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio ngoma thondekete rũbũtũ rwake rũthinĩkanie nguro-inĩ ya gĩkuũ tambũrũkia guoko gwaku mwathani ũnyanĩrĩrie nĩguo ndigathire tũma mũraika waku Mikaeli ahũrane na ngoma cia rĩera-inĩ arutũrũre ngoma ciothe rĩera-inĩ nĩgetha niĩ ndekwo ndĩhĩtũkĩre Danieli ndungata yaku Jehova kĩnyihia mbere yaku agĩthaithana nawe ũkĩigua ũgĩtũma mũraika arũrũkie macokio ma Danieli nake mũraika ũcio akĩhingĩrĩrio thikũ 21 rĩera-inĩ wathanire Mikaeli aikũrũke ahũrane na ngoma cia rĩera-inĩ nake mũraika ũcio akĩhingũrĩrwo gĩkinyĩria Danieli ndũmĩrĩri ona korwo ngome rumĩte kĩniĩ nake ĩtakoiganithie Zayuni ndiramaka tondũ nĩndĩramenya pare no ti yakwa nĩ yaku Ngai na ngamenya mwathani thĩinĩ wakwa koguo ti niĩ ndũraga nĩ mwathani no ngũkinya nĩ njũĩ no ngũkinya tondũ Ngai nĩ arĩ hinya no ti ndakũhoya mwathani ũndongorie nĩgetha ngakinya gwaku Zayuni
Ngwaria tondo arĩa othe metĩkĩtie nĩmegũtũũrithia kwĩ Ngai, tondo andũ othe agĩthũka ahonokia aingĩ marĩ ho, ahonokia aingĩ marĩ ho. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, kuma gĩcegũ igakũgiria ng'ondu cingĩre, igakũgiria ng'ondu cingĩre. Ndĩrenda ngwĩre wĩhonokete, igakũruta wĩra wa Ngai na itherũ, gũcambania na kũrurũka andũ ciumaga nakũ thĩinĩ wanyu, ciumaga nakũ thĩinĩ wanyu. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, uma gĩcegũ igakũgiria ng'ondu cingĩre, igakũgiria ng'ondu cingĩre. Ndĩrenda kwaria nawe mũhunjia, kuma waingĩra kanitha-inĩ waku wĩkĩte atĩa, ũingĩrĩtie ng'ondu cigana rũru-inĩ ruocio wagwĩtire, rũru-inĩ ruocio wagwĩtire. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, uma gĩcegũ igakũgiria ng'ondu cingĩre, igakũgiria ng'ondu cingĩre. Ngwenda kwaria nawe mũini mũhunjia, kuma waingĩra ũndũ angĩtongano gwatie, mũndũ wa igũrũ iri waingĩhomeragie, mũndũ wa igũrũ gĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ onanagia Jesũ, ũnĩrĩrie twagũthaitha, ngoro ici citũ ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, we mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku, ngoro citũ igĩe na hinya, gũthiĩ rũgendo. Ũthiũ waku engombo ĩno ĩgũkaĩra, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, gũcanjamũre ngoro ya ndagĩkoma onagaga maciaro, no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa, kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa, na ndagĩkoma onagaga maciaro, no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa.
twina mwihoko ati nimekugacira no magagithuka tuhinguraga mawira twina mwihoko ati nimekugacira no magagithuka kimera gikene giakwa kana ndagikoma ona ngaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma ona ngaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa tutagero mawira twakinya matuna maturora githithi magatũcokithia nĩ tutagero mawira twakinya matuna maturora githithi magatũcokithia kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma ona ngaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma ona ngaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa Utamu wa muziki na John Mbugua. To get in touch with John, call 0713 512 572. Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩatwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ ona ũritũ nĩamenyaga ũndũ ũrĩa ũĩ nĩ mũritũ we nĩoĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai no ũhoti witũ wothe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake twende Ngai no ũhoti witũ wothe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake nĩ ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigire ũnene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai no ũhoti witũ wothe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake twende Ngai no ũhoti witũ wothe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake Jesũ nĩoririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo
korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte amenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩhirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake twende Ngai no ti witũ othe na twendane tũrĩ rũũru-inĩ rwake nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane na mbura yure o nginya yenje mĩtaro ndigĩtigĩra ona ningĩ ningĩmaka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekũhata nĩyo ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke gũtirĩ rĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuo nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ maruo ndanona mothe ndikaririkana ndakinya igũrũ kwa Baba nĩngahurũka nĩngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki ngahurũka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake akiura maĩ mbaru-inĩ ona thakame yothe yaurire mbaru-inĩ ciake yagũtheragia mehia mothe magathira nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ
nigetha hote gutonya Jerusalemu ninguyaura mĩrigo yothe mĩritũ. Nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩ ndugaga na kandathima, kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Nyendaga kuoyaga ongirĩrĩirie, njetagĩrĩre itegũthethũka, na nĩndĩkinyagĩrio marĩa ndahoya, na ndathigũrũ ngaheo muoyo. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Ndamenyana na Jesu nĩndakenire, ngĩrutwo wega gũkirĩrĩria, gweterera wendani na kwĩhokeka, cionagwo nĩ arĩa menda Mwathani. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera. Niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩ ndugaga na kandathima, kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterera.
Aikari ateithie na agire igugana ya kumugaria ndungata yakwa nĩ witũ Elizabeth wale reji ndungata yaku ikumbira matuko na mĩaka mĩingĩ na kũrũgamĩria kanitha waku Mwathani rĩu baba ũgĩtwĩkĩrĩire igongona rĩrĩ Mwathani ũtũhete rĩa gwĩkia wĩra wake ũkanigetha ũgomane na kanitha waku mũthenya wa ũmũthĩ ithuothe twĩgwatanĩrwo ĩmwe ũtũtongorie na roho waku ũtũthamakĩre na nĩgetha igongona rĩrĩ Mwathani rĩtuĩke ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na rĩrĩa ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Amen. Tugucoka guikara thi nigetha tuthome ciugo citu cia mbere. Our first reading. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ithoma ritu ria mbere riria rigututongoria muthenya wa umuthi rikuma thiini wa mbuku itagwo Efeso 5 twambiririe kamwari ga 15 na tukikinya kamwari ga 17 itikia na uthome hamwe nani. Ni undu ucio ri wimenyagirire no mithiire iria muthiaga nayo, mutigathiage na mithiire ya irimu, tiga o iria ya andu ogi, na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwika wega, ni undu matuku maya turi namo ni moru. Ni undu ucio ri tigagai gukara murite, no muikarage mumenyage uria mwathani enda gwikwo. Na icio nicio ciugo cia mwathani. Rugamai na iguru tugitho muriture injiri. Itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Kaĩ ũhoro ũcio naguo Titheru horo ucio ni wa mwanya na wa magegania. Tungikuhoya Ngai ndungiaga kuigua. Ona ngikorwo ngoro citu cinamite mwathani no wuiguaga kiriro kiu. Ona ngikorwo tuhatike mwathani ni ugaga na ugatuhata. Tugwite tungigukaira mwathani ni tuhandaga. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ona ngikorwo ni kuri na kieha ngoro-ini cia family ya maitu hamwe kanitha na arata, tungikuhoya Ngai no urika wega. Thengio muno ni undu wa ciugo ciaku, thengio gutwihokera umuthi nigetha tutungate. Ihoya ritu rimwe gukorwo ho gwaku gukorwo hamwe na ithuĩ. Gukorwo hamwe na ithuĩ ni ugutuongerera hinya. Gukorwo hamwe na ithuĩ ni uguturathima. Gukorwo hamwe na ithuĩ ndureka tho citu itutheke. Gukorwo hamwe na ithuĩ no turirikia turi ahotani. Gitware na ciugo ici na ucirathime tugicithoma ni undu wa Kristo mwathani witu. Mathayo 5, Gospel according to Matthew chapter 5 and verse 7. Mathayo 5 na mweri wa mwaja. Ukenari rĩrĩa maiguagira tha ni gukorwo ni makaiguĩrwo tha. Ukenari ni arĩa maciragia ũhoro ni gukorwo ni makona Ngai. Ukenari ni arĩa ateithũra ni ũndũ ni magetwo Ngai. Ukenari ni arĩa wa maũndũ ni gukorwo uthamaki wa igũrũ ni wao. Icio nicio ciugo cia mwathani. Kĩrathimo na ũtugi endo na iria ndũire ngũhoyaga we mwathani au hakuhe gama mũmigũrũ matu-inĩ ahoya ũigũ Ngai wakwa ndũkanae kũndiga hĩndĩ yothe ya marĩ niĩ ndamũthaitha au hakuhe gama ũigũrũ matu-inĩ hakuoya ngakorwo
rimwe nihitagia Mwathani ndeke nigetha ndakinya ku na niĩ ngakenaga hau hakuhe gama kũu igũrũ matu-inĩ hakuoya ngakorwo oruge woi woi Ngai wakwa ndũkanae kũndiga na niĩ ndagũthaitha hau hakuhe gama niĩ kũu igũrũ hakuoya woi woi wakwa ndũkanae kũndiga hĩndĩ yothe ya mathĩ na niĩ ndagũthaitha hau hakuhe gama niĩ kũu igũrũ Ngai wakwa ndagaya kũndiga hĩndĩ yothe ya mathĩna ndagũthaitha hau hakuhe gama kũu igũrũ matu-inĩ hakuhoya ngakorwo ho rũgendo-inĩ. Aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku amũkĩra we roho rutĩrĩ tũragũtegera tũkĩririkana guna kwambata kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na tondũ wa gĩtĩo kĩa Mariamu mũirĩtu mũtheru na theru wothe na nĩgetha rĩu ũke nĩ ũndũ wa ũkumio wao na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũhonokio witũ nĩ ũndũ wa tũkoma tũhere kũu igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku roria ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ nĩkwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka ũguo nĩkwagĩrĩire nĩ wega tũkũgwathagu na hingo ciothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na nĩtũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩega tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩkũiyũire ũnene waku ũrogocwo we Mwathani wĩ nĩtwakũhoya Mwathani wamũkĩre igongona rĩtũruta na ũndũ wa gĩtĩo kĩa ndungata yaku Elizabeth Wanjirũ wa Gĩthĩnji ndungata yaku ĩgũtungatĩire na ĩgatũrũgamĩria kanitha Ngai witũ twĩngwatanĩre we Mwathani rĩu Ngai mwega ĩno arĩo sakramenti yake ya mũico Baba mwega twakũhoya ũke nĩgetha ũtũrathime na ũtũrathimĩte kanitha waku Mwathani Baba mwega ona ũrathime bamĩrĩ na andũ a itũũra rĩrĩ Mwathani Jehova nĩgĩthĩgũra Mwathani gĩgĩa na mũtararĩko wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na ũtũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhe roho waku mũtheru Ngai nĩgetha garũra mũgate ũtuĩke mwĩrĩ na ndibei ĩno ĩtuĩke thakame cia mũrũguo mwende ma Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe wehania mũno waku wa wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wega waku na tha ciaku tũkuĩre mũtĩ-inĩ atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩmwe nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩagĩrĩru na rĩiganu kũna nĩ ũndũ wa mĩhia ma thĩ yothe ũrĩa wahigire na gĩtwa ũhonokio wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe kĩa bata mũno o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ũrĩa ũtukũ ũcio waku nyarĩu nĩoire mũgate na arĩkia kwathagia akĩũrathima akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akiuga atĩrĩ kei mũrĩe ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa
uhenetwo ni undu wanyu ikagiricire muriaga na nigetha mundirikanage kiungano-ini giki atheru tuongana methani tare ya mugate wa muoyo na niwe mugai warigone ithweno koinoka tiena duone ningi otaguo marikia irio cia hwaini akia kombe mukurija nake arikia kugathagia kirathima akimane akiuga atiri nyuane inyuothe giki ni ino ni kame yakwa ya kaniro kiu iria itu nutundu wa kuoherwo mehia iricire mwiri minyuani gatha mundikanage akame ya Jesu akame ya Jesu akame ya Jesu ithera giame ya fio twakuhoya baba gutuiguire thana wa mukire o ringi ugane mwathani turutana ndu ndia ndungata yaku Elizabeth Wanjiru niturakuhoya turekere mehia maitu mothe na uturathime na makirathime family tigitwo ni mwendwa wa nigetha kae kuona tari yametie mwathani mamenye ni matuko ma mwarithi witu marakinyira muico na mariko maku maritie thini wa Ayubu 14 hari wa 5 ati ithuo othe ni utwikirire mihaka gutura thino yaku mwathani riu mwa wa Elizabeth ugikinyite muico baba ngumu na kugoco ni cia ni matuna miaka mingi muno ira muhete mwathani rathime family nigetha Ngai witu igongone mothe gituke ria kumahe thayo ya kumanyitithania ona ria kumatua kindu kimwe baba mwega ni undu gocu warite tukirikana wira mwega tutu ni ndungata yaku mwathani rathima kanitha waku nigetha baba mwega na itemi riria riratemagwo ni Elizabeth mwathani utuke wa kuriyuria nigetha kanitha waku mutheru ruge ona uthie na mbere twakuhoya twinyihitie tutegera miri na ngoro citu nigetha rituogona rimwe hithwe na ria othe maria kagira thutha uyu gwatana thiru mamukagire mwe thakame ya Kristo Jesu na kona ona go tutegutegera igongona tundu wa mihia maitu maingi Ngai twakuhoya wa mukire igongona ritu wathani tutekora mahitia maitu ria matie na ni undu wa murugo na undu wa na ngote na roho mutheru kugocwo kurogia kwi Ngai mwene hinya wothe tene ne tukiririkana watho waku mutheru Ngai tukuoca tukoithe witu wi iguru itware yaku ni ria murwo uthamaki waku wikagwo guku thi ota tuheo muthithio cia gutuigana au tuohere mehia maitu ota uria ithuhagira ria matwihagia na ndugatware magerio-ini no kuhonokio rituhonokagia uru uhoreri wa Ngai wikara na inyui ndurume ya Ngai iria itheragia andu a thi ino ndurume ya Ngai iria itheragia mehia ma andu a thi ino ndurume ya Ngai iria itheragia mehia ma andu a thi ino mwathani aroikara na inyui twigwatanire we mwetuge nigwamukira ngikayagira ritwa ria mwathani nigwamukira mugate wa iguru ngikayagira ritwa ria mwathani nigwamukira mugate wa iguru ngikayagira ritwa ria mwathani Kristiano ende riria maitu Elizabeth atuire muoyo-ini uyu ni ecaguriire Jesu Kristo mwathi wa uturo wake agiuka kanitha akirutwo igongona akiheo mweke wa guthiaga giathi-ini kia mwathani tukiririkana uturo wake ni twagiriirwo aria tukuhera mehia maitu na manati itheru wata hindi ino tukuhiririe twihokete Ngai tuyukie thakramenti theru ya mwiri na thakame ya Jesu Kristo amathaitha tumburire Ngai mwene hinya mothe wihia witu na uhoreri tukiumagana guku mbere tumaga thiri wa
heani ndio chekege ati yo kuhera mehia maonero arowe natha arowe here mehia mothe na mukatela ndio wa Yesu Kristo dhani ma Yesu Kristo tukamea kwa ya kugiagira gethe miritio mehia elini makina ngima roho madhana wangi tumite tutore no na mede ona katore theni witu ta uguo one idrume ya itetheregie mehia ma andu a thi no Nawe
tinero Kristo to gwa kuna kiogona na familia bitora Yesu Kristo to nä tå caragia ndeto ciakwa rä ngä ikaga. Haleluya. No å må thä twä na å ma wa kwaria ndeto cia maitå tondå å guo nä guo kå rä. Niä pastor nä ndarä kia no njarie må no ä njä tagwo Wakagia. Ngai amå rathime. Kä hå rä re irå hä. Thank you nä å ndå wa ciugo icio njega. Kä njä tage baba rä u mweke å yå ndä renda kå he chairman na arä a marä na tribute makorwo makä harä ria nä getha tå tonye gä cunjä kä u. Mwena wa kigongona bishop wakwa pastors deacon asirika othe mwega murega mwathani agocwo hamare to makwa njeta upita kimata wasira handu a chairman wa kanitha negwa mweke u bishop wakwa ucokeria ngatho ni undu wa muthenya uria family ma decide ni Friday kugera he pastor wa he ohoro cio oigire no sawa ni Friday no no muthe ni kwagi guko kuria headquarter witu Bahati no ni undu wa gitio kia maitu wehoya na kuria wega uke uhingie igongona riri ucoke wahota uthie hau hangi ni ngucokeria family ngatho tuguo kwerwo ni undu ohoro wa maitu uyu na ni nguria Wakagia ngehera haha ri rwimbo rumwe rwa kiroho uria maitu arendete to mundu ni ndaga kumagario na maundu mari arendete koguo ni utongoria rwimbo rumwe rwa kiroho nigetha maitu nake hahurukite roho wake no ukuigura gurathi na mbere ni ngucokia ngatho ni undu inyuothe mukire kunyitania igongona-inĩ rĩa maitũ witũ
mundu wothe ngigwa na thina wa mwiri agicoka na hathutha handu angeteithia ona kageti ke hau ungihungura uguo he cioro cia thukuru kuria kenda twena mwako turaka kwa tutikwenda andu magiane muno na aria maraka na kuu na ni nguhoya mundu ngeni ukite guku ni undu wa utungata wa maitu uyu kwena pebiro haha ungikia muhuko uguo mwe waku wa thimiti hau no tugukena nigetha mwako uyu uthii na mbere tondu maitu kanitha iria akite manjitie kanitha wale wa Ndoro maitu uyu maroka marakanitha uyu turamomoria haha na to tutikwenda kurumwo twoke mwako mwega gukira ucio momorire koguo mutunyitirira mundu na kindu giake tuthii na mbere na mwako uyu na Ngai wa moya murathime na mwato gucoka micini yanyu mucoke na thayo na Ngai wa moya mume thutha na mwathiritu mwathani gocwo hau ndio kana ni chari ndu kwamba kuinithia kiroho kimwe au pastor ni okuga haya sawa haya tugire okamwe ni ukonoga muno tungikarikia ugoka huro kamwe thank you hinya ucio ungi wothe utigarie wa kuoya kura ritu wega uguo ciale ndi tukuina rwimbo ruu riria ndirihe amurwo othe mweke uyu ni wa tribute na ni nguria aria mari nacio moke haha mbere ari undu wa guthara mahinda muturire wa mundu guku thino igiugerekania na kei tondu no akaida karinima ukayura mathina na mitangiko otahema muturire wa mundu ukuthino iria yambagwo kwa ihinda inini wira wayo wathira igakunjwo Mwathani agocwo ringi hamaritwa makwa njitagwo James Githinji wa Karanja uyu komete haha ni cucu ni ndie turatindaga nake kuu mucii ngwaria on behalf to ndirakiona mundu ungi haha on behalf of Githinji family and the whole of entire Karanja's family gwenda kwaria ithenya-ini riu nie njuge hakwa wa mbere nie ngurite ngionaga cucu ni anderete aingi itu haha ciana citu tukurite tukionaga cucu ngagia mutumia cucu akamwamukira ario o ena hinya biũ na Ngai agacoka akarathima na twana tũu tũgakũra tũkemenya na tũkambĩrĩria kwaria cucu ario na hinya na maramwĩtaga maitũ no njĩrire Mwathani amũhe kĩhurũko kĩega tondũ kũihũria ngapu ĩyo nĩ haritũ tondu thĩinĩ the entire Karanja's family gwĩciria cucu gũkũ mũciĩ nowe ũratigĩtwo mũciĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno tũngĩthiĩ kũhoya kĩrĩra no Ngai ekaga ũndũ ena gĩtũmi tondu ni arari na ciana aciarite hena andu akuru angi uria cucu arendaga ni gukorwo wi mucii wina thayo wina mucii wi mucii andu manyitanite maiguanite koguo tukihurukia cucu muthenya wa umuthi kumuhoya korwo no muririkane the whole Karanja's family ndirona mwi haha
mama ni papa ni ki othe mutwe guku susu twethi guku aratwiraga tukorwo na wenda kana tugie na wendani utari no hinga ani mwaririkana ciugo cia susu uguo niguo aratwiraga uguo niguo ngumuhoya tukorwo na wendani ucio susu aratwire endete susu kuhuruka gwake reke tuge ni miaka yake tondu ona ithuĩ twĩ ciana ingĩmwĩta susu no ndĩrirĩrie ngakoma na miaka ta yake no it defines uria ũgũikara mũhuro ũyũ wa riũa kana nĩ ũgũtĩa Ngai waku kana nĩ ũgũtĩa mũciari waku mũndũ mahuro gũikara matukũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa kũnditamainagwo nĩ gũkorwo nĩ wĩiguani waku na Ngai na ũrĩa mũreranaga na Ngai koguo reke tũiganĩre susu nĩ mũĩ gathabarĩ karĩa ararĩ nako ararĩ na gathabarĩ kaheho karitũ tondũ the year 2021 susu nĩguo ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩkoma KU Rifaro kũndũ ona tũtiarĩ na mwĩhoko atĩ susu no aume thibitarĩ twathiaga kũmuona wamuona ũguo akomete gĩtanda-inĩ tũkorania Ngai susu nĩtũkamũkora that's Rubeth na Ngai nĩ aratũheire mĩaka 4 ya susu tũramuona ciana citũ mabao ciana ciakwa na ciana citũ irakũra na iramũmenya na iramenya maitũ wao koguo no tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ya susu tondũ he andũ aingĩ mathiĩte my father athire ũguo susu arĩ o muoyo nĩ tũthikĩte andũ aingĩ tũthikĩte susu wa rũru susu arĩ o muoyo arĩ o na hinya na nĩ tũthikĩte nginya nyina wa boy na the last month nĩ tũrathikire baba itũ John Iwakana wa Kioi na matinagĩtigana na susu no susu mĩaka ĩyo aikarĩte reke tu twĩtĩkĩre ta family atĩ susu nĩ athiĩ na tũtiga hana atĩa reke twĩtĩkĩre tu ũguo nĩ ũndũ ũcio ngĩnyuma naguo nĩ gũcokeria kanitha ngatho tondũ mũthenya ũcio susu ahurũkire pastor twatindire nake niĩ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ wĩra-inĩ pastor mokaga kũhaka susu maguta na kũmũhe gĩathĩ tondũ Wagathoni nĩ agerete hau akona susu ti mwega no mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa mwanya tondũ warĩ nginya Good Friday reke tuge susu makuanĩire na Jesu indo kuona susu ararĩ mũrathime pastor ndĩ tũraigua tũkenete mũno na tũkahũndwo nĩ wendo wanyu wa kanitha amũkĩrai ngatho citũ twĩ ta family gwĩ kanitha yothe mũtirĩ mwatũrekereria susu anaunĩka nginya kũgũrũ atumia ya matha manoka mũciĩ gũtungata susu akũrũ magĩtungatwo no tũronaga kaũndũ mũreka mũigue tu mũcokeirio ngatho nĩ family ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kwaria kanitha pastor Friday ĩyo nĩ kwarĩ there was a tragedy yahanĩkire kwĩ mũndũ ũmwe witũ wĩtagwo Gĩthĩnji Tanie ndanahota gũka gũthika susu wao tondũ nĩonire mũtino harĩa Kenyatta Road mũthenya ũcio Friday ĩyo agĩũka anyita riboti agĩũka gũkũ mũciĩ
koguo nĩ ngũmũhoya pastor mũgĩka igongona mũririkane mwana ũcio thibitarĩ nĩ arekĩrirwo kũgũrũ cuma na guoko ngũkũmũhoya ũguo mũririkane gĩthĩnji na mahoya. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda nĩguo wa mũico niĩ nĩ ngwenda gũcokeria mũirĩtu wĩtagwo Wangũi ngatho mũno mũno mũno. Wangũi rũgama. Wangũi ũka haha. Mũirĩtu ũyũ nĩwe ũratũroragĩra cũcũ witũ rĩrĩa tũtarĩ kuo. Wangũi araroraga cũcũ ta mamu wao, na nĩkĩo wakagia ũroka mũciĩ ũkauga ũrakoraga cũcũ mũtheru mũhũnu no kona nĩ mũndũ ũrarorwo. Wĩra ũcio wothe ũrarutagwo nĩ mũirĩtu ũyũ. Koguo twĩ ta bamĩrĩ Wangũi nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũkwĩre mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ mũthenya wa mĩthenya onawe no gakundio. Rĩu niĩ Wangũi no twage gũkũhe indo nyingĩ kana gũkwĩra no tũkwĩre ciugo nyingĩ, no cousin ciakwa nĩ ndĩramenya ciĩ gũkũ nĩguo. My cousins are here, we will do something. Pastor ndekererie tu ndagĩka ĩmwe. Mũirĩtu ũyũ nĩ anyuaga ndawa na rĩu nĩ mũkĩoĩ ndaikara mũciĩ tondũ cũcũ ndakĩrĩ ho, mũndũ ũrĩa araroraga ndarĩ ho. No tondũ nĩ ndĩramenya cousin na family ĩno itũ nĩ nene, I have my cousins here. No tũgwĩka kaũndũ nĩgetha Wangũi one mbeca ciake cia ndawa. Nĩ arĩ kana arĩhagĩra cukuru, nĩ arĩ kairĩtu arĩhagĩra cukuru na mbeca ciake cia ndawa nĩgetha athiĩ ambĩrĩrie kaũndũ. Cousins ciakwa ndĩrenda mũrũgame, Jona, Mburu, Beth, nataka tusimame wote, tusimame tu wote niwaambie kitu tutafanya. Tusimame tu, si wote ni makuzo, tusimame tu. Cousins tusimame, website zote, the whole Karanjas family wote tusimame kuzo. Cousins ciakwa ciothe tũrũgame tu. Asa mũtakĩigana ũguo, tũtigana ũguo, asa tũtigana ũguo. Angĩkorwo nĩ ũretaga cũcũ, mũndũ ũyũ ũkomete haha nĩ cũcũ, ũramwĩtaga cũcũ, that means you are my cousin. Ũbatiĩ ũkorwo ũrũgamĩte nĩguo tũkĩiha mbere, tũkĩiha mbere rĩ, ũkaiha mbere, itũtiarũgama tũkĩiha mbere. Pastor ekondo ndĩrenda tũgũrĩre Wangũi ndawa na kĩrĩa mũndũ enakĩo. Wangũi tũhe namba, mũndũ wĩna kanamba, mũndũ wĩna kanamba, mũndũ wĩna kĩndũ. Aya cousins ũguo mũrerwo ĩkangai na ihenya tondũ mũico woro andũ arĩa mathũire kanitha ĩno rĩ mariuga nĩ twamaikaria tiguo. Rĩu cousins nĩ wĩra wanyu mwĩkange na ihenya. Wangũi he namba ndĩmagomangĩre 0798 21 00 43. Sokera rĩngĩ 0798 21 00 43. Na nĩndĩrete mũinamĩte mũnyitĩte thimũ nĩ ũndũ mũreka. Nĩndĩrete kĩoguo ĩrarehe ĩko fiti ĩkũreretwo rĩrĩkũ? Jina Iswajiro. Iswajiro
Mundu ona ni arehe guru ikara thi. Sawa sawa. Ale uria maikara ti ikia ale mena. Sawa. Sawa sawa, asante sana. Ni wako umo uguo ya moyo amurame. Thengio githiji kire giatuma nguhe ihinda riu inene na gitumi giki itumi igiri. Number 1, ritwa ria cucu haria muico rirathoma u githiji, koguo ni muthuri be betiguo na muthuri wa mundu ri uracitie na akaguraria ri uyu thio na tita mutinirie kende no ucoke wanjiririe gukuma kuma mundu ta ucio thito akuria kana ni keri ni cucu wao na ni njui ni arari na wendo muno na cucu wao. So do that Friday twari guku kanitha-ini tugicoka ni twathiaga kuona maitu tukitakinyite hau kihingo-ini niguo twaiguire ta meko kuraugwo mbu tugigitonya tugikora maitu ni ahuruka tutiamatigire tukimateithiriria tondu ni wega gwika uguo tukitwara nginya mwiri kuria mumurutire rucini na githiji ndari kuona riria huriirwo thimu agorire haha tatawe na tengerire kuma haria igeirwo ni ngari gacira karia ga kwambata okite ihenya na ni acokire agitangika muno na twathie KU he ciugo njirire na no ndimuririkania kinjira tondu ni turahotha mbeca cia gwaka kanitha uyu na turaihotha na families we uri aravangite muthenya wake eguka na kazini ciake na tatawe na andu ao na acoke akururie cucu muthenya wake wa kuhotha no riu tondu cucu ni ahurukite reke ahuruke uguo no tondu kanitha no irakwo muthenya ucio no ngotirite koguo na gitio gia cucu ni ngumunyita ugeni muthenya ucio thiji arahaririirie angikamwita muthenya wake wakinya mugetikira guka muke na wendo munene ya kuririkana cucu uyu uhurukite. Ngai amurathime. Uyu twina na ni ngumwe ni nguritio ni wao na nigetha tuthie na mbere na program tuthie o turikire Riverside Diego kinya ya roho uthaithana nario idare kinye riake na maithori jothere ya viro karathi karo na maioria ke ya tiagete leo ke bu
Moi wakwa na kila ile kuma kwa musiali moi history yakwa
twaigua twarwo ni mundu mwa family itu na kwoguo Ngai no njugire Ngai athie na mbere turathima na tukage maundu mega hindi ciothe, because the Bible says do not be tired of doing good all the time. Hindi wona kaida kega weka maruge maundu mega. May God bless you all of you and do you good. Thank you. Mwathani akumio bishop wakwa tugateria kwa ndireciria ni ithuĩ tũroneka tũrĩ ageni mũno tondũ niĩ ndĩ mũgeni ndĩ ndakinya gũkũ, no nĩ tũtungataga na mũirĩtu ũmwe wake, na o ũguo watarĩria maciaro mega maumaga na meri. Mwathani akumio ũguo no mwega thĩinĩ wa kanitha ũrĩa tũkoragwo nake, tumĩte Nyandarũa kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Nyundo, nĩho tũtungataga na mũirĩtu ũmwe twĩtaga wa Makũmi. Itũra rĩu tũtungataga na kanitha ũyũ wa IPCA na tũtungataga tũrĩa ahonoki. No wega kũiga history njega ta ĩyo yaiguo nĩ cũcũ, ona we wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ iga history njega nĩgetha ĩkaganwo wega na ũkaganwo wega waku mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wa Makũmi hana thito wega ũkĩgĩa na ũira nĩ wagire rĩtwa rĩngĩ. Ngai nĩ agĩcenjagia rĩtwa. Ngai arogocwo. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. My Lord Bishop na thĩnjĩri Ngai othe na family ya Wakinyoho na arĩa mokire gũcakaya hamwe na family ya maitũ, nĩ ngũmũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Njoragwo koguo Mwathani mwega na hĩndĩ ciothe. Njũkire kumagaria maitũ twĩ ndũgũ mĩaka mĩingĩ, tũramwĩtaga Wakinyoho na family ya Wakinyoho othe mambĩrĩo nĩ ũrĩa mũkũrũ mwarimũ kinya ũrĩa mũnini wa Makũmi nĩ arata akwa othe, na ndĩmwĩre oro kiugo kĩmwe tondũ wa wendo wa Ngai. Tũtieragwo tũtĩe mũciari tondũ arĩ muoyo, twĩragwo tũtĩe mũciari matukũ maitũ meke atĩa. Ũguo mũciari muoyo na akuĩte nĩ mũciari. Ũguo Wakinyoho angĩkorwo mũtirĩ mwathiĩ kwa mũthuri wa nyũmba 10 Wakinyoho arĩ muoyo, ona rĩu ahurũka mũtikanathiĩ kwa nyũmba kĩ, ona arĩa aciari ao mahurũkĩte, o inyuĩ ũrĩa mũraciraga mũciari muoyo mũgathiĩ ho, tondũ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mageka ũrĩa mũciari atarendaga. Koguo arĩa mena aciari na arĩa tũna aciari na arĩa mathiĩte, tũcokio ikinya rĩmwe thutha, twĩke ũrĩa mũciari arendete. Wakinyoho ararĩ wendo mũnene mũno, nĩ arendete Ngai na kĩrĩa mũtigĩra kĩnene mũno nĩ kwenda Ngai. Ũguo family yothe Ngai amũrathime, ona hamwe na kanitha Mother Council na Elders, nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wa bata na wa goro. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ona ithuĩ no tũgakinya 93 na tũrĩkie wega. Mungu abariki. Thank you. Mũtungatĩri Jack, Ngai akũrathime. My Lord Bishop, pastors na atungatĩri amũre othe na ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ nguoya mweke ũndũ mũgeithie na thici cia Mwathani. Bwana asifiwe. Agocwo Mwathani. Njĩtagwo Deacon Kamau wa Muthoni, nĩ niĩ ndĩratungata itũra rĩrĩ rĩa Gacoka. Ndaririkana ciugo twaragia na gĩthĩnji harĩa KU kaira tũrĩkĩrio registration. Ndamwĩra niĩ korwo ndaheo mĩaka ĩno, niĩ ndirona ta ingĩkorwo ndĩna complain nene. Ngehoya tu tuikare ta kwenda kwa Ngai tukinyie mĩaka ya maitũ. Thank you. Thank you. Twĩna bwana wa Riverside tugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ona nĩ ndĩ mwega makĩria nĩ kũgathĩrĩra Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Njĩtagwo Reverend Paul Chege wa Muthoni. Niĩ ndĩ mũtungatĩri ti wa Riverside no ndĩ wa IPCA, no kwa ihinda rĩrĩ ndũmĩtwo Kahũgũ-inĩ Parish na kanitha wa Riverside nĩ ũmwe wa makanitha macio megwĩtwo ma Kahũgũ-inĩ. Ũguo ngagĩũka nĩ tondũ wa mwarĩa tũthomaga nao Wanyoho na ciangĩ nĩgetha tũkĩmomĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Merei magĩe na thayũ hamwe na inyuĩ. Ngai na thayũ tondũ nĩ njũĩ o mũndũ harĩ o ũndũ ũrĩa gũgĩũkĩte na gĩtũmi kĩaguo. Ngai na thayũ nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ngũina kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo kiugaga atĩrĩrĩ, na wariria nĩ anengerwo gakero anyinithie maitũ Njeri.
Roina gwatiriri mena wakagia gikuo kia Elisha kiari keha kiamakirie nginya muthamaki na riria muthamaki amenyire ni murwaru ambiriirie kurira ni murwaru ambiriirie kurira hindi yo muthamaki agikuruka o hari Elisha kiriraga akiugaga oi oi baba nĩwe ũrarĩ Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrarĩ Ngai wa Isiraeli ĩni mũthamaki ũcio ti Joashi ĩni nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene ĩni amenya atĩ Elisha nĩegũkua na nĩaramũguũragĩria maũndũ na nĩaramũguũragĩria maũndũ o hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩikũrũka o harĩ Elisha akĩrĩraga akiugaga oi oi baba nĩwe ũrarĩ Ngai wa Isiraeli rĩrĩa Elishonire akĩrĩra akĩĩra nyitonda na mũguĩ ũikĩrie ndirica ya irathĩro nĩũgatoria bũrũri wa Suriata nĩũgatoria bũrũri wa Suriata hĩndĩ ĩyo Elisha ndaikarire marĩkia kwaria na mũthamaki o hĩndĩ ĩyo nĩacokire agĩkua akĩoywo na gĩtwarwo kaburi-inĩ nakĩoywo na gĩtwarwo kaburi-inĩ mwaka ũmwe wathire kaburi-inĩ mbũtũ ya Moabi ĩgĩũkĩra Isiraeli moiga mamaũra hau Ngai nĩagire kĩama hau Ngai nĩagire kĩama rĩrĩa monire nĩmekũhũrwo makĩrekia kĩimba kĩa mũndũ ũcio kĩimba kĩu kĩa gũthama ĩndĩ ma Elisha mũndũ ũcio akĩriũka ma Elisha mũndũ ũcio akĩriũka ugai ameni amen na tondũ nĩ njũĩ mũgetha nĩ araigua kwamba mbĩka ndikwenda gũkĩria hau ugai ameni no maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Elisha witũ nĩ wa kĩnyoho na kwĩ maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa aratũrĩte muoyo aratũteithirie ugai ameni Elisha niwe waringire kĩama muoyo na akuĩte ciugo cia wa kĩnyoho itikanathire thĩinĩ wanyu iromũihũragĩrĩria mũgĩe na muoyo rĩu kinya tene na tene tũrĩriai Ngai nĩgetha mũkagaya muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ngwenda kwĩra family wĩra wanyu nĩ mũrarutĩte wa kũrora maitũ mĩaĩre nĩ ndĩ arathimire kuo na wĩra wanyu nĩ ũkinyĩte mũico. Ngai amũrathime njĩtagwo Reverend Kamori. Twĩna senior. Mwathani twarogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tori ũcio aragia kĩheniki. Ũragia kĩheniki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Na nĩ ũkũngeithia. Mwathani twarogocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Pastor Adisho. Na Jesu nĩ mwathani. Nĩ njiguaga agĩkena mũno hĩndĩ ndĩraruta wĩra ũcio tondũ nĩ menyaga kũrĩa arandutire na harĩa nginyĩte. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ ũkomete haha no ndĩmwĩtire tata. Tondũ nĩwe tata ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa family-inĩ itũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tata ndĩrendete mũno mũno makĩria tondũ niĩ ndirĩ ndona tata mũhoreri take. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Ngakĩra family ĩyo ya Gĩthĩnji kwĩyũmĩrĩria nĩ mũkwĩyũmĩrĩria mũcoke mũnyitane mũcoke mũtongorio nĩ rwendo. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ marĩa tata arendete mumende. Maũndũ marĩa tata aramenete mumamene. Bwana Yesu asifiwe. Otoguo mũraigua kĩrathimo gĩtionagwo oro ũguo. Twĩna bishop mũthenya wa kerĩ he mũtumia twathikirwo wa mĩaka 106 mũthenya wa Tuesday this week.
na muthenya wa muthi turathika tata witu ena miaka 93. Weli wina miaka igana? Weli nuandikite rugano rwaku tondu nwagiri no ukoro kiandika rugano rwaku hindi ino wi muoyo. Uri amwe ungicemania nao mundu atareciria horo wa kwandika rugano no ngiambiriria muthenya-ini wa umuthi ugaruruke utuike kiega kiega kiria na utuike marua mega maria marithomagwo ni mundu wothe. Asante sana. Thank you ni tondu wa hau tukinyite. Ngai arothi na mbere akihoreragia family ino. Ni jetagwo Reverend Mugetha na ndiye ndungataga parish ino na nidatungatite guku miaka mingi muno. That is back in 2013. Na last year to niguo ndirokire rira ndathire kuona maitu uyu rita ria mbere. Mundu ugire ha ni ari memory njega. She remembered my name. Agithuka muno ari hau gatanda-ini aikaraga thutha wa miaka 10. Amen. Ngikiona atiriri thonire maundu meri either maitu ni ari memory njega kana hihi ndakiri o mundu mwega nie. Hau nita mwage anganja gukorwo ndari mundu mwega reke tugitue maitu niwe wari na memory njega. Ndimucokerie ngatho andu a family iyo na gitumi giki miaka yakwa iria ndungatite ni thiite kuona akuru aingi muno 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 na mundu uri ungihota kuruta woira wa mukuru kwa njoremereirwo mucii neigitwo wega ona ticibo ni mutungatiri tondu mutungatiri ri aigagira nginya na thiini ndetiguo koguo ni uthiaga ukamenya guku uyu ona kahinda ka muthenya ucio na ka mithenya ingi tunungaga tofauti. Mutungatiri niyo na mundu hetwo irio no taheagwo irio mutungatiri ni amenyaga. Koguo no njoe mweke uyu njokerie family ya maitu wa nyoho ngatho ni tondu wa kurora muciari ucio. Twanathie kuona angi ukarigwo kana ni giathi ukwamba kumuhe kana ni irio ukwamba gwika atia kumuhe. Angi ukarigwo kana ni maguta ukwamba kumuhaka kana ukwamba kumuthambia. No inyu no ndimucokerie ngatho tondu maundu macio meri ni murekete. Muthenya ucio maitu ahurukire ona neteirwo ndagitari. Ithuĩ tugithiĩta kanitha twerirwo ndagitari auma hau neka atia na thie kana ni ndirahenania ni wega muge kana ni ndirahenania taugai wega inyu andu a family ni ndirahenania aca nimamwĩtĩire nginya ndagitari muthenya ucio. Ithuĩ twakorire o hindi ahuruka ona ndari muhoru muno na iwe kinyonia atiriri andu aya matiranogetio ni maitu wao tondu korwo ni maranogetio matingiathire gwetha ndagitari mangiaugire matuko make ni makinyu muico ona ni utunogetie turagia ungithiite ri. Koguo ni ngumucokeria ngatho ya mwanya muno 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 ni tondu wa giko kiu ona gia guthie kumwethera ndagitari muthenya ucio. Ihoya riakwa ringi kuri inywe ni muikare na wendo. Gwiciria wa nyoho matuko maria ndatungataga guku itanacoka rita ri ndirakorire muremerere ari mundu uria wa guthoria mundu o wothe na andu aria mathoragio mundu o wothe tani monanagia atiriri matikoragwo na uru kuma ngoro-ini tondu mwatungana mustili twatunganaga haria ngiuka kanitha tugakiambatania kambato kau igua ria ndeto iria guthia gikuheaga eguguthekia rucini iyo iri njira ya gukuonania ndari na uru kuma ngoro-ini. Uria ingiuria andu a family ona inywe mugie na wega muingi wa Ngai mwendane na mucokanirire tondu andu matigwo ni mambagia gukanirira. Ithuĩ tungiendaga kuiguaga mucio ucio uri thayo tondu kuria kuri thayo Ngai ni athagiriria irathimo ciake. Wega wa Ngai umuigane no twarane hamwe na inywe. Ithuĩ ni ndakinyia muico umuthigi wakwa ni ndakunja
nikio ndiroria chair lady arugame rwimbo ruria tukuritio ni chairman hamwe na amuro othe makirikiriria twituranire hamwe nao nigetha tugoce Ngai tuharirie ngoro citu kuigwa kiugo kia Ngai. Abotigane na ruo ndungioneka guku amurwo na muikarite thi na muthikabwe haha uria umuohaga itambaya ingikimwira inuke na itambaya icio ni irikitie wira. Amen. Ukai tuinire haha mbere kiugo tatu mutheru ni wajiura amen yoginya mwathani agacoka watho wa ngoma ona yau amacoro thĩ yothe ndege ona yetanĩro tonga ngaiga ndikwenda amen nginya mwathani agacoka ndaigire ĩni na ndiendetĩkia Ngai tha mũriũra mũtheru kiugo tatu mutheru ni wajiura amen yoginya mwathani agacoka mwaki wa kũngĩ tũkiugaca kuoya mĩhiana noe kũkiugaca kũgũra tũthaga twayo kũkiugaca amen nginya mwathani agacoka tũranemeire watho wa ngoma ona yau amacoro thĩ yothe ndege ona yetanĩra tuga ngaiga ndikũrĩa amen nginya mwathani agacoka mwaki wa kũngĩ kũkiugaca kuoya mĩhiana noe kũkiugaca kũgũra tũthaga twayo kũkiugaca amen nginya mwathani agacoka gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka okinya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe na ndũkanone kanyita kamũguni oĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ atakĩoreka matua gũitĩka wĩhumbaga kuoya na waririkana mũrũngũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathegeria rũrũ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtambaya mothe nĩ ũramona niĩ ndũĩrĩra Ngai wakwa nĩ mũganu njara cierĩ agutho kĩrima ciĩrĩire mwana waku no hoimire gũthambio akamera maĩkuĩte muoyo hihi kumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo waku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ gakũrathima na ningĩ kũruma nĩgetha ũgĩkawega no gakeno gĩkaũ tondũ cierĩ nĩmehunjagia gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku na ndĩiguaga thithio gĩkĩharũka okinya mũriko wakĩo gathuthuria tuco tuothe na ndũkanone kanyita kaũngĩona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana gĩkũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamare Ngai wakwa rĩrĩa ndĩ mũrũaru Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo kũririkana Ngai mũnyũmbi na rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ na nĩgetha tũgĩtuĩke gĩtũra pastor witũ atwĩra. Ona
Mwathani twakira kiu na nigetha tuigue mugambo waku reke ndungata yaku agitwariria Mwathani witikire kumuhuthira nacio ciugo iria kumirira family no nathie gutumiriria turirikanie riu giukira nigetha tuigue mugambo waku na ni undu wa Jesu tuhona twetikia. Karibu mugathe Bishop. Riria Jesu agacoka agire mana ina mana agende moado aria hanakura mwagadera tajahata otaya kewarie na gwamaya takara manage make ania akogania Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Amatira Ngai thako ni monogire Ngai thia itu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasiana murega inyuothe ni ndi mwega njitagwo kama Yesu ni mwathani jokira thoni hinda riri usamanite giro giki na nigetha tuhe gitio kia mwisho murithe witu Elizabeth ni mwamure ona ru akomete ha ni mwamure mwathani agoco na mundu mwamure tumuriha nyumba-ini ya Ngai ni tondu akopatia kigogwa tondu wa mwihiturie naguo wa kurugamia kanitha wa Mwathani. Mwathani gocwo nyathire ya mwisho thiini wa kanitha na riu mundu mwamure eragwo no wa bishop muoyo onekati na nikiri gwithenya ria bishop ria wa mwamure twani mami witu kana ni susu witu ndu no wega tungitio kia mwisho nawe ukite hamwe nani. Mwathani agocwo Ngai no eguturathima tondu kwiragwo wona weka wega wekate ndewika ni tugata diocese turu na leo nitori mutijo ndirenda tumwe karibu kanitha-ini wese. Mwathani agocwo kanitha mwega ni twerera Kristiano kanitha ciothe. Bwana asifiwe. Ni kanitha mwega na rugithomo maitu witu uyu makanitha mani matucariirie nda kumahe gitio na kuya muno hayo ni tondu tigani orutini Elizabeth ni giretwo Bishop. Mwathani agocwo ugu ni kanitha mwana no ngwire ona nawe igwe wigani igwe ayo tigane kuga ati kuri mago uguo tu mena uguo tu mote kwa magara tamaraka. Mwathani agocwo kwa idi ni kwega. Haleluya. Kanegene kanini kare ogiguo njiraga andu ringi ni ite irabangwo otorobanga gwaku kana tiguo
akukibanga ite ni gabaga mwathani agocwo kaniguo wasa cia bangi ciugathi na niguo muthu utirite guthe gutire na thayo na maundu mome iria ma mothe ni tureka ate turaka makinukanitha twaririe no watwake tukanyiha muno no era ko no retikirite gwate ukana kyo turacio chamani wa kanitha ni gwaratwaitha wewe guku pebireria na ria tutei no igukurathima mwathoswo ndaruga ntondu wa kiugo kia Ngai ndakirituria muno no itana heana kiugo ndiramenyithio ni pastor in charge tunachere David gaturu south ukaobe geithani ogeithitu ge ukurathima ukachende ukageithani wageitha nigetha ndikathi kuhurwo ni bishop witagwo Jomo kana guo icere ndo wakwo ndo na muhe handwete geithanie tu nigetha hote kuona kiugo kia Ngai gukebera nawe bishop wako na muro akwa na rata aitu ni murega wa mwathani garigi nyapura waruru na ngoro ni njega ina thayo ningenetio Ngai mucokeria ngatho ni kuhekania ona gaguka kumagaria maitu ni mami wakwa mahinda ria ndahikire muci ucio tukuranite nake kinya haha na ngona ari mutumia wa goro mutumia muguikarania agagwaka ukohiga no kahota guthii na mbere na rugendo ti mutumia uri ungithii ukore wina mathina akwire riu yunisi hau akia thio o ni mutumia goro wake ni gucokaniriria na tugugithia twirire wa speaker in the family atwira wakinya maitu witu ndarenda utarayo ni ngenda tukinyukirie nginyo iriku kire aciari gukoromia kinyete na mwikewa no turacokia gwikana tondu munene mahinda maria twagire no horo uyu mutaniirie ona hanini Ngai murathime na ona inyue mahinda maria mungikorwo mwina gikeno kana kia Ngai witu kwa gucemania na mabataro manyu murathimo ni twacokatho. Thank you muno my bishop akimuhurira iruhe asante tidero twimurata utahana taregi Jesu niriorita ake noe mutu hoeli kayo horo usiona nego amagegania ate tonge hoyanga Thank you murathimo ni inyuothe ndamura njitagwo Kamau na ngithie kumwe kio kia Ngai nyendaga muno kuri kio kidinyihitie muno mwathani agocwo menyire kana gwitwo bishop muthenya wa mithenya no muhanga ko mahandu ta hari nitwo wa bishop litikaheo muo muci wa mine ni njiguwa kieha na ngamaka tondu kuri mahigicithanagio ucio wa gwitwo bishop mundu to bishop onete mwana gusari tusaragia najua tukinete mundu akawira wa haleluya nikio ngenda kio kia Ngai na gwitikirikana inyue toni ndikoye na wendo njuye mwathani agocwo toraga makuria kio kia Ngai aromwe kama undu yega abe njaririe family mwathani agocwo
o kiugo kimwe turugama i family ngai amurathime o ndimuone tu family mundu othe witanitio tarugama itu ndagika imwe o ndagika imwe tu nie njiguaga mundu akirite kiratu no menyaga haria kireka ate tariu itu ithothe twi guku tugita ntondu wa andu ariku tumomiririe mwathani agocwo getha matikae ni hinya ona ko twina kieha no kieha gitu na kieha ri kena ngura Bwana asifiwe rĩngĩ ithuĩ tũgĩka o matingĩka atĩa tondũ nĩraiguana kuga family ngai aromwĩka maũndũ mega kiugo thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 4 mũhari wa 13 ugaga tũtikae kũigua kĩeha mwathani Yesu nĩ ũndũ arĩa makoretwo me thĩinĩ wa mwatha tondũ tũngĩigua kĩeha tũkuona tarĩ andũ arĩa matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire mwathani agocwo koguo nĩ ngũmwĩhoya mũmenye mũthenya kũrĩ ciugo cia Ngai na kĩrĩro kĩa Ngai kwati kwa mũico mwathani agocwo no mũkorwo cũcũ wanyu tata wanyu mamu wanyu mũthoni wa na asifiwe koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũgĩe na ũmĩrĩru na mũgĩe na wendo na ngwatanĩro njega mwathani agocwo nĩgetha toguo ciragwetwo ona ũguo mwanake ũrĩa waririe aria ciugo nyingĩ na atũma Bwana gĩthĩ aririe ciugo nyingĩ na ciugo njega na tũrĩa maraikarĩte na cũcũ wao githĩ aririe ciugo njega na tũtikũnogaga reke ngwe gĩthĩnji korwo ikara hau merĩ kũringana na pastor witũ tũtikũnogaga koguo niĩ nguga family mũrathimwo nĩ Ngai na nĩgetha thayũ ũrĩa roho wa cũcũ witũ kana waĩrĩrio rĩ ũkĩraga nĩ kuona mwĩna tha mũikaraga-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ngena kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Injili ya Johana 13 mũhari wa 35 kiugaga Jesu akiuga ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwĩkĩte atĩa Bwana asifiwe ngamenya mũrĩ akwa mwaikara mwĩkĩte atĩa mwendaine pastor witũ mũgetha atĩrĩ kiugo gĩthĩinĩ wa Thaburi 133 mũhari wa mbere atĩ nĩ ũhoro atĩa tikĩndeithie ona wĩgĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguane ciugo icio pastor akĩaria twĩra atĩrĩrĩ atĩ kũu nĩkuo Ngai arirathi haleluya kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩria irathimo kũu nĩ ingĩhoya Ngai angĩmũrathima na amũhe thayũ na tondũ mũciĩ wanyu no ta mĩciĩ itũ mwathani agocwo mĩciĩ nĩ ĩrĩ tũmaũndũ twa na no wanyu ndikikana nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte Gatanga twana kwa pastor mũgetha ndagĩka ĩmwe kĩrĩa ingĩmwĩhoya no tutani na njĩra ya thayũ athomera kiugo gĩtũ Efeso 4:1-3 mwĩkĩre njĩra ya thayũ mwendane tũkenie maitũ witũ roho akuku arathire ona Ngai witũ akene nĩ ithuĩ mwathani agocwo na ngĩra yarĩ ona inyuĩ aya angĩthitwo mũrakĩigua ini nĩgetha akorwo nĩ ũkwenda gũkona Ngai akorwo nĩ ũkwenda gũkona Ngai na wikare ũthiĩ gũtũthomera no gũtũthomera rĩngĩ ndikũhunjia mũno no Ngai nĩekũmeka maũndũ mega tũthomere Efeso 4 that is Ephesians chapter 4 and verse 31 eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtuanĩra ũru ngoro gũtũranĩria eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro mwathani agocwo akorwo nĩ mũkwenda roho wa maitũ kana wa cũcũ kana wa Elizabeth ũkenage gatagatĩ kanyu tweherie ũhoro ũcio wa gũtũranĩria ũru kĩ ngoro gũtũranĩria ũru ngoro ona mang'ũrĩka na marakara ma gũtetania na kũrumana na ningĩ mweherie muku wothe 32 tuganagai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwathani arogocwo ikarai thĩ atĩ tweherie ũhoro ũcio wa gũtũranĩria ũru kĩ na kana gwĩcirania igũrũ rĩa mothe rĩ nĩ tũkohanagĩra ũmwe na ũrĩa na gũtuganaga ũmwe na ũrĩa maũndũ macio rĩ nĩmo mangĩtũma Ngai witũ akene na atũhe thayũ na atũrathime
riu mwathie kwambia muturire mweru mutaraturite guo wa gutura mutari hamwe na maitu Elizabeth muturire-ini ucio mweru ri mwathani agocwo niguo ndamuhoera thayo. Haleluya. Na kwendana na gwicirania wega umwe na uria ungi igurira mothe turate horo wa gutugana mwathani agocwo na kuohanagira umwe na uria ungi niguo murathimo ni tondu ni njuite mire ni itemi nene na tukiuga ni tukwiriirwo inyu ni ndamenya ni muhutitio hanene tu injiri atiriri haha ndenda pastor itu tuthomere arutie muhari wa inyanya tu ambie muhari wa inyanya athome muhari oro ucio tu to niguo guthemia ngai amurathime. Injiri ya Mathayo ni injiri ya Mathayo ito ira ya Mathayo ithano na muhari wa inyanya ukenari ni aria mateciragia uru ngoro mwathani arogocwo tuthikire ndona injiri na ingi turugithorwo injiri na ni ndona andu agacoka mundu uyu ngane amukurutukithitie ngai aramwika maundu mega ukenari ni aria mateciragia uru ngoro ogocwo ni uru ni makona ngai. Haleluya. Kiugo ni kiu kenari ni aria tamageka ate mwathani arogo ni tuge ithe gukenari ni aria mateciragia uru ngoro tondu ni makona ngai.
nigetha wega wa Ngai utwarane hamwe na ithuothe. Koguo tukuhoya tuheo ikabu nigetha tuhothe. Tukuria tumia aria muri aria nini moka haha nigetha mathie nginya aria me kuria makirute mihothi tondu ni yagiriire gwikwo uguo. Nyita muhothi waku na guoko nigetha tuhoe. Kanitha uyu mbere ugukorwo ugiuka nigakorwo nguhaririirie atumia amure tondu ndirona aria amure guku no uyu. Thank you. Tutikwamba kuhothithia tukuhoya mundu anyitite muhothi wake. Mwathani otondo na ugacoka riria tuoka nyumba-ini yaku ugatwira turehe mihothi itu na ugatwira hindi eka uguo ni turi gwatagira kirathimo. Ni tukunyitanira na family ino ya maitu Elizabeth thengio ni tondu wa uturo wake hari uguo itu ciri cia gugucokeria ngathani ni turi muoyo irigo ria guguthaitha na nigetha utuigue tondu niwe waugire tikanoke nyumba yaku moko theri. Ngai ndahoya ta uguo mundu anyitite igongona riake rituika igongona muoyo ritikirike na kuri we na nigetha wagitikira ithuothe turigie na kirathimo kia wega wa giturathime tukaindo ici tondu ugaga kurathimwo kuria kuheni reke moko maitu marandu mekuhe tuikenete thiini wa Kristo mwathani witu. Amen. Amwe meguthie enathie kuria atatukana na matigwo guku getha tange wira ucio ihenya tuine gicunje kiu kia rwimbo mundu muheni. Kanitha wa Mwathani uitherukaga ime muoyo ngoro yaku ni Amen. Sorry. Koro muira koro etu henie ri reke tuhothe thimu na beno 072 072 748 ya rauga ndire muhothi na ndire thi mundu to cio ngimwika ndiwe muturiri izo kumuhoya Ngai 0729 748 363 0729 748 363. Mwathani wakanogwetere
ngima maroro tukonywa ke kumasiana kinyando gima maroro tukonywa ukenda uteithio ugakora mundu murakaru ukera nembise tondu mai ni maroro ona reu mai no maroro kumamesie kinyamawira kumasiana kinyando gima maroro kumamesie kinyamawira kumasiana kinyando gima maroro mae makiagera kanywa gikinyo toka areu mae no maro kumamesi kinyamaraine kumasiana kinyando agina ni maroro tokonyake Jehova ni wero irigo rwakwa kehingo giakwa kerongu
no neme ciothe Yesu family twacokia ngatho nĩ wendo wanyu mũnene na rĩu tondũ ndĩramenya muma na rwĩmbo nĩ ũrakuoya rwĩmbo ũkuoyaga rwĩmbo
ndigicerie family no tu mahoere Ngai amarathime maiga mikuru ona yarika mwathani agocwo omehokete nga na Ngai nake ehokwo ni ehokekaga na gutire kirema kinene kwi Ngai mwathani agocwo kei tuhoe. Mwathani ni tukwenda gutia ritwa riaku ithe witu muthenya wa umuthi ona gutarie uria gutarie ni tondu uri o Ngai. Thengio muthamaki mwega ni tondu aithwe ukinyeirie muoyo Ngai witu. Ihinda riri muthamaki mwega ni wega ona ni tondu wa family no muthamaki mwega ya maito witu. Muthamaki mwega ni umaturitie umamenyereire Ngai ithe witu riria arari muoyo. Na riu Ngai ithe witu tondu ni ahurukite tukuhoya Ngai ithe witu thie na mbere na kumeka wega. Tukwenda kumatega moko-ini maku mwathani ati mahinda mothe maria marikaraga the muthamaki mwega ni uri koragwo uri gatagate-ini kao. Thayo waku Ngai ithe witu uria gutari mundu ungi ungiheana niguo ri koragwo hamwe nao. Ni tukuregana na maundu maria mothe moru marehagwo ni shaitani. Ta uria Ngai ithe witu maito wao araturite endete thayo ona endete mwathani maikare mari na gikeno. Uguo niguo tukuhoya Ngai ithe witu. Na nigetha maria mothe marehagwo ni shaitani manyamukano makumenana mabara magukanirira Ngai ithe witu matikanoneke mucio wa ndungata yaku. Reke Ngai ithe witu ni tondu ni arikitie kuhuruka uhoro uria urari mwega thiini wake utigare thiini wa andu aya nigetha Ngai ithe witu kaumagaraga nao ukahundukaga nao na maturie wendo ucio muthamaki mwega. Tukuhoya Ngai ithe witu tondu niwe witikirite maito wao ahuruke. Muthamaki mwega witikire ni tondu wa tha ciaku mamuohore thiini wa ngoro ciao na mamuririkanage ni tondu wa wendo muingi na mawega maria araturite ya mekite. Kimarathime Ngai ithe witu matire githithi giake na riu matari na maito wao. Muthamaki mwega witikire gutwarana na uikareire giti kiu na mucio uture urugamite na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Oregi Jehova tondu wa sadaka cia rutwo na ihera cia no ni family mwathani twatega family no kuriwe nigetha Ngai wakwa kana Jehova we mwene ithue tugiguthaitha witikire gutura wi Ngai wa family no na mature mari ciana ciaku monage wega no tugi waku Ngai isto icio maruta tuke cia kumaragiriria turamandiko maku maritie thiini wa ibura thaburi 50 muhari wa 23 ati andu maruta maku magugucokia ngatho o uria gutarira kuhuana ati andu acio nio makugocaga nawe nio ukinyagiria uhonokio waku. Kinyeria family no uhonokio waku mwathani ona mundu wothe waturukia moko make Ngai omahe nyingi mone cia mabataro mao na cio tungata waku na matikanari uhoro wa kwaga riria magakorwo mehatikaini Ngai ukarikana ikiro icio makira ciatha cia kutungata kiogona giaku Ngai ona cia kurugamia kanitha waku mwathani. Twamahera kirathimo ni twamahera thayo ni twamahera kwenyihaniria umwe na uria ungi ona kwendana muno mwathani ritura kuri gocagwo na rikumagio na ora matima kindu mangiruta ona ni turamatega hari we mandiko mabiga ati we ni wotonganagia na ni wokiaranagia baba mundu tuma kindu angiruta thiini wa kanitha muthenya wa umuthi twahoya ati ona kiaki magikaro iki mwathani arathimeke niwe ona cia mabataro make ona cio tungata wa nyumba yaku Ngai tukirikia twi hamwe turawe Ngai witu tutukule tuture turi ciana ciaku tunagega na utugi waku na ni thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Murathimo ni Ngai Ngai amwikega family na muturio ni Ngai na muture kwa Ngai. Asanteni sana. Nyitana guoko tugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira nawe ndugathira uni wega mwathani wakwa werire Samweli tuteagira andu mauthi nikiondire arata kwothe aria twendaine hamwe na aciari akwa kwĩrĩgĩũka
Modiganerie nowe tukaria. Amen. Thank you. Nigicunjĩ kĩu twakinyia ngatho ciakwa kwĩ family ĩyo. Very special thanks nĩ tondũ wa kũreka tũmũtungate hĩndĩ ĩrĩa maitũ ararĩ ho ona kuma rĩrĩa ahurũkire, tondũ ta hĩndĩ ĩyo twathire kuo korwo nĩ mwatuonirie mũtiratũbatara nĩ tũngainũkire, koguo na tũhe mweka wa kũmũtungata ona gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na inyuĩ na kanitha nĩ tũkũmũcokeria ngatho, na nĩkĩo igongona rĩu rĩa maitũ rĩahota gũthiĩ wega ũguo na twagĩa na ihinda ihũthũ mwamũkĩre ngatho citũ ta kanitha. Mweke ũyũ ngĩta mũcokia wa ngatho Bwana Mĩgwi nĩgetha tũcokerie ngatho twarĩkia ũguo amũrwo makorwo meharĩrĩirie na mathaga nĩgetha twacokia mathaga Bishop kuma hau rĩu ũtũrĩkĩrĩrie na nĩ tũgũcokia ngatho. Mwana wa kĩgongona Bishop wakwa, pastors na deacon, kanitha, atongoria a kanitha, athuri na atumia, anake na airĩtu, ngeithiai ũguo, Mwathani agocwo, Ngai anenehe, ndetwo Mĩgwi wa Kĩmani. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa aratũhete maitũ witũ mĩaka ĩyo 93 nĩ mĩaka mĩingĩ, na tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ kau nĩko kahinda karĩa Ngai aronire kagĩrĩire atũhe maitũ witũ. Ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ gũcokeria mwena wa kĩgongona ngatho makĩria Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra twamũhoya mũthenya wa gatano na nĩetĩkĩrire na nĩgetha oke atũrutĩra igongona, koguo nyũmba ya athĩnjĩri amũkĩrai ngatho citũ ta family. Ngatho icio ingĩ kwenda gũcokia nĩ cia family ĩno ya Wakĩnyohoya maitũ witũ. Wa mbere nĩ gũtuonia wendo ũrĩa matuonetie mahinda marĩa tũrarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, na tũgĩthiĩ na mbere na mĩcemanio nĩ tũronire wendo mũnene ũrĩa maratuonirie na tũrakorwo tũkĩhota kũnyitanĩra na ũhoro wa maitũ ũratuĩka wa kũhũtha na njĩra ĩyo ya magegania. Ngatho icio ingĩ ndingĩrĩo nĩ gũcokia nĩ tondũ wa otoguo uga gũkĩrwo mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Wangũi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno ũndũ wĩgiĩ maitũ. Nĩ tũracokia ngatho tũrĩ ta family ona tũrĩ ta kanitha. Wangũi amũkĩra ngatho citũ na Ngai wa muoyo akũrathime, na tondũ Ngai nĩ ũrathimaga mũndũ nĩ egwĩka maũndũ mega ona maũtugi. Ngatho icio ingĩ nĩ ciarĩa we ũtigire wĩra waku woka na nĩgetha ũtũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho, oigwe wĩ mũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kaũndũ kanini wĩkĩte ona kana kanene. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Ngatho icio ingĩ nĩ arĩa matũhete ngari tũkahota kũgĩra mwĩrĩ ũyũ kuma kũrĩa KU na tũgacoka gũkũ. Nĩ twamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wĩra mũnene na kuonania wendo mũnene mũtwĩkĩte, tondũ tũtarĩ na inyuĩ tũtingĩhotire kũgĩra mwĩrĩ ũyũ kũrĩa KU. Ngatho icio ingĩ nĩ cia arĩa marathondekire mwĩrĩ mathondekire mũciĩ wa gũthiĩ kumagaria maitũ witũ. Amũkĩrai ngatho citũ na mũigue mũrĩ acokeria ngatho, no nĩ kũmũcokeria in advance. Ndahekombanĩra ngatho icio nĩ tondũ gũka mathiko nĩ gũikia tĩri. Ingĩhoya twarĩkia tumagare ro ũguo toti hanene tũrathiĩ haha mũico wa thukuru nĩho tũgũthiĩ kũhurũkia maitũ. Koguo ũrĩa ingĩũria twatua kumagara twarĩkia igongona tũtware maitũ harĩa tũmũthondekeire na nĩgetha ahurũke. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Tumuhurire okamwe onake akĩigua umokuo. Thank you. Tukumucokeria ngatho arĩa marĩ a kanitha wa IPCA na arĩa matarĩ aguo tondũ nĩ matũhe weke mwega wa gũtungata igongona rĩu. Twerwo tũrũgame nĩ mũkũrũgamaga, twerwo tũikare thĩ, twahũrwo na ndogo ndũnauma na ndũnainũka na kwanyu mũtihũraga. Ithuĩ twagũgĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũkirĩrĩria. Rĩu mweke ũyũ nĩ mweke
mwega amũrwo othe marũgame na igũrũ na njĩte mũtongoria wa amũrwo rĩrĩa maitũ amũrirwo nĩ aheirwo indo cia kũruta wĩra na nĩ araigĩte mũcumaa wake ũgĩakanaga na rĩu tondũ nĩ arĩkĩtie wĩra wake icokagio kĩgongona-inĩ amũrwo othe marũgame ũtiga ũrĩa ũkĩrĩ na thĩna wa mwĩrĩ kana thĩna wa gũgĩkorwo mĩhĩtwa yake na kĩmenyereire. Ngoro yakwa ũka na tawa waku ũkĩogwatie gũkũ ti kwanyu naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ ũgagwĩka wehoka Jesũ. Tũine Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Tũine Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Jesũ itũ Saitani na hinya wake, Jesũ nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona nini, nowe mũhoteku na mũhoteku. Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Wona twahotana mbara cia thĩ ĩno, Jesũ nĩ agatũhe thũmbĩ ya ũtoria. Gatũrana Jesũ tena arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno. Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Jesũ arĩ mbere, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ Jeni Njeri wa Mbũrũ nĩ ngũcokia mathaga ma Elizabeth Wanjirũ Kara Gĩthĩnji marĩa ararutaga wĩra namo na marĩa aheirwo hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo. Nĩ amaigĩte wega, ona Bishop nĩ ũkuona ũguo, ũguo amaigĩte noguo arahanaga. Nĩ ngwenda gũcokia mĩhĩtwa na baji ĩrĩa aheirwo na nĩ ngũmĩnengera pastor nĩgetha nengere Bishop. Nĩ ngwenda gũcokia certificate ĩrĩa aheirwo na nĩgetha ĩmwe tigwo gũkũ kanitha-inĩ na ĩmwe nengerwo family yake. Hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth ararĩ muoyo nĩ arathiaga gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani na nĩ ngwenda kũneana mĩgate na ndibei iria ararutaga iria aramũkagĩra nĩ tondũ wĩra wake nĩ ũthirĩte, nĩ ahurũkĩte na agakoma, ndegũcoka gũciamũkĩra rĩngĩ. Pastor wakwa nĩ ngwenda kũneana mwaki ũrĩa aragwatĩtie nĩ tondũ aratũrĩtie akanĩtie gwata ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai wa muoyo atũrathime. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma ũngai thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Gatundu Central, on behalf ya andũ arĩa amũre ta mũgathithi wa parish ĩno ya Gacoka, nĩ ndamũkĩra matha marĩa maheirwo maitũ Elizabeth rĩrĩa yamũrirwo, ona mwaki na indo ciake cia gũtungata, na tũtirĩ na nganja Elizabeth nĩ arĩkĩtie na agaiga mĩhĩtwa na akarĩkia arĩ mũtorania. Rĩu mwathi wakwa nĩ ngwenda gũkũnengera indo ici nĩgetha ũcituranĩre hamwe na cia etĩkia arĩa makomire mbere ya Elizabeth matoranĩtie na metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Na niĩ handũ-inĩ ha kĩgongona kĩa AIPCA ndamũkĩra mathaga ma Elizabeth Wanjirũ wa Gĩthĩnji na ndamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama maua, maisha ya mwanadamu nayona kama maua, upendeza mwisho wake ugeuka. Maisha ya mwanadamu nayo kama maua. Thank you. Maisha ya mwanadamu ni kama maua. Mwathani agocwo. Mũndũ mũciĩtũ nĩ mũndũ ũcitumia gũkio kiugaga aikaraga tũmanini na makĩra maiyũrwo nĩ thĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa certificate ici na mathaga maya twacokerio
ni ndanengerwo ni pastor mũrĩithi wa Elizabeth akimutongoria wake niwe wanengera na kwa andũ arĩa amũre kwa niaba ya andũ arĩa amũre. Ndĩrenda kuga mathaga maya kĩrĩa gĩtũmaga macokio nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arũĩte mbara yake na akahotana mathaga ũcio akarũa mbara njĩra ya ũhotani. Nake mũndũ ta ũyũ nĩ wa kanitha witũ ndariganagĩra nĩ kũrigana mahinda ma andũ arĩa mahotanĩte kana andũ arĩa atheru. Rĩu rĩtwa rĩa Elizabeth Wanjirũ wa Gĩrĩnji itikariganĩra kĩongo-inĩ kĩa IPCA. Rĩu ona hingo ciothe tene na nĩ arĩririkanagwo tũrĩhoyagĩra roho wake nĩ tondũ nĩ ũmwe ũhotanĩte, nĩ ũmwe wakĩte kanitha wa Mwathani na akarũgamia mwĩrĩ wa Kristo. Koguo kwa niaba ya kanitha nĩ twamũkĩra mathaga macio andũ arĩa amũre makaigwo wega magekĩrwo buremu o ũrĩa wĩra ũrutirwo nĩ gĩthĩnji. Mũtumia nĩ araigĩtwo wega nake agaikara wega. Mwathani agocwo. Nĩ gĩthomo kũrĩ ithuĩ, ithuĩ tũgerie gũkobia na gũikarata yake nĩgetha nake Ngai witũ agocagwo. Mũrathimwo nĩ Ngai. Pastor. Na rĩu ndĩ mũgendi, na rĩu ndĩ mũgendi, ndorete matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ndĩmũgocaga Mũhonokia. Na rwĩmbo no ndĩraina ndĩmũgocaga Mũhonokia. Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Naguo nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Amen. Tukahotana tondu ni tunyititwo ni Ngai munene wa ita. Ni twakinya mwisho wa igongona ritu ria mahoya. Riu twathie igongona ria mathiko ma guthika muciari uyu witu. Ta uria twataririo twaumira haha kihingo-ini gia kanitha he gacira ke hau niho tugucoka. Toguo tutirabatara ngari na ithuĩ enyewe tuguthie maguru. Tigo maitu tondu niwe turaumagaria na hindi to tuigo tukua tondu ti guku riu ni tugutiga guku. No ni kuri o andu mataiguaga ndugatindanire nao nake tuga kuria ke ona nginya borithi oni ko mwitikire tucitige hau tondu haria ni handu hakunderu muno makiri. Karibu askofu. Thank you. Mũrĩ pastor witũ Rũhĩ. Pastor witũ enda andũ makanyita ũhoro wega. Ni nĩ mwega mũno mũno tondũ nĩatũtongoragia na nĩ twakinya mũthia igongona tũima haha tũrathiĩ straight o harĩa tũthondekeirwo mũciĩ. Na rĩu ngũhoyaga andũ amũre mũkange na mũturutĩre maitũ witũ, waturutĩra maitũ witũ Pastor Mwangi, Pastor Muigai nĩ twamuona na twamuoka mũrĩ acerere. Mwoka mũrĩte taraina kũrĩa mwĩke ũguo na inyuĩ geithĩkai acio nĩ atungatĩri nĩ tũmwendete. Haya, sawa sawa. Andũ amwe ũka Ngai tafadhali, ũka Ngai rĩu twakinya harĩa mũciĩ-inĩ family yambe tũhutĩrie ĩrute mwĩrĩ wa maitũ witũ ngari-inĩ ĩnengere andũ arĩa amũre. Na rekei please, rekei tũtongorio, reke pastor
Ukiona nimefika huko, utoke kuingia kwa gari, ufungue dirisha. Cheki simu yangu, ambia chukua simu yangu. Sawa.
mutinge ari abi arumagera toare omega neni orioka na neni rawe hoketa nie akua no agatora moyo na mundu wothe mwana aka ndari higwa agakua hare kuone johane 10 mwari wa 25 nejo yate mwana tine karugama na oithiro-ine ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩgwo na Ngai ona itarĩ na maitho makwa Ngai nĩ mwakamana ti mũndũ ũngĩ Ayubu 19 mweri wa 25 titia kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ macio tũkĩtata kũruta kĩndũ kuo tinda mbere mweri wa 7 nĩ Jehova waheanire Elizabeth wa gĩthĩnji na nĩ Elizabeth Wanjiru wa gĩthĩnji gũtua tuĩte cira atĩ nĩ gũthiĩ onake Ngai wake agetĩkĩra o ũguo ikabaga ngumo njega kĩo maguta ma goro marĩa manungaga wega onabatiĩ gũcera mũciĩ wĩkĩrĩro gũkĩra mũciĩ gĩkeno nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe arĩa marĩ muoyo no matũũre maririkane icuma itanathamma thĩ tondũ mũndũ ũcio arĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inini na nĩ aiyũirwo nĩ thĩna wĩthĩ njega mũno Jesu nĩ akumagio hĩndĩ thĩ tũthiĩ thĩ wega nĩgerekere kuotengaja kĩana waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũrarĩa mekũu amwe othe ĩni makenaga mũno oro ĩmwe
tondu Ngai Mũnene wothe nĩenda nĩ ũndũ wa gũcoke nyingĩ we roho wa mũrĩthe witũ Elizabeth wa Njirũ wa Gĩthĩnjũ ithuĩ tũrendete nĩ ũcio nĩ tũiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ tĩri nĩ ũtuĩke tĩri mũhu nĩ ũtuĩke mũhu Tũthagatũwĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa waku mwega gũtarohingia andũ arĩa athure nĩ ihinda rĩrĩ rĩtarĩ iraya tũme ũthamaki waku ũhiũhe geiga hamwe na mana kwa mehokete rĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ mega twĩrĩgagĩrĩra atĩ tũkenagio nĩo ũrĩ na mĩĩrĩ itũ na roho maitũ nenda-inĩ waku ũtagaga ũndũ wa mĩndĩ na mĩndĩ ũndũ wa Jesũ mwathi witũ Ngai wewe wĩirwo na ithe wa mwathani witũ Kristo kũriũka ningĩ nĩwe muoyo na ningĩ ũkwĩhokete onakwe nĩ agatũũra muoyo mũndũ ũrĩa wotũire akwĩhokete agakua mĩndĩ na mĩndĩ ningĩ we watũrutire na mũtũmwo waku mũtheru wetagwo Paũlũ tũtigae kũigua ũũru nĩ wa andũ kana wetagwo mathiko nĩguo pastor atwĩrire na nĩguo gĩkimo gĩikaro gĩkĩ ũkĩaragia ũhoro wa ma atĩ nĩ mathiko na gĩkia kĩ nĩgetha ũrathimũ ndahoya family please family yũke nĩgetha kwambĩrĩria family tafadhali family Gĩcia maitũ Elizabeth Goza kunyitanĩra kĩrembeta Thiĩ mũno thiĩ harĩa Thank you mtahau tabukia guoko ĩrĩria tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ ona Ngai tikĩra ũmanyitĩre nĩ marĩ na ciana ciao na ciana igĩũkaga ciao maitũ wa nyoho no aretagwo mami nĩ angĩ akuma nyũmba icio ingĩ aitha wandĩkire the team na makorwo marĩ ho ithe wa Jerry ciana ciarĩkia nĩ inyuĩ mũgũcoka tũmaitũ reke tũikare ho nĩ tũgũitĩri the grandchildren Tũcũcũ nacio taga mami nĩo tũrahe mweke ũcio
kuna mtoshosho mayo. Vizuri tuwape nafasi. Kuna wengine walikuwa hapa, kono yangu ya kulia. Hata ukipara kwa mkono hao ni sawa. Esha fishia ogokoroshi nete shiari ushineane haya ya horia mashini na kele ogo kia omwetie ke negetha rushuru rugia kaira. Thank you. Tutie haraka.
Shuka na yenya siana siake yenya amadurya chane do adware amure chairman wa kule taifa site lewa ya afanya kwa kuitu mo Cristiano ale mbili hado hewa siana siake sio hiyo hiyo siana siake mo kama mtani huare siana siake kai siana siake na siake kai morona so many wale so kana mamilia kana na tatu all the moke chana ana mambo yataka so no no pasta mayo hiyo ya ukafadhali kuita so hiyo wazaweka hapo ya thank you ana mambo yataka so ngeka kando kamera kumurire wega niho sociedade na kubariri mari to deve vitu na morio na era però ibisa no ya harwa ni picha ya picha reference ara mara mwitaka maito metu ara imani manegere ndia ara mara mwitaka maito no manitanire na morore hare kamera yana ge asante yes I'm the father I actually didn't know this when I get on my base mama kwa hada pasta mashirima kwa hada Ogo twaru mane no no twerwo ya kanitha tũlandĩrwo nĩ amwe family cia upande mmoja
Haya, grandchildren. Grandchildren hata ukiekelea tupande baadaye ni sawa. Shana shia mai matumia haya. Grandchildren na makoroka. Na tomato. Haya. Ashia kenyu mewe kiono. Wa maito kukoge maige wawaro. Grandchildren na mawenu ya kupanda chukueni. Murale bisera. Haya, heri mwe Pastor DS aruamirire arao litowega wala wa mabibi tu oni Adoni family no ya my Elizabeth Dero na duriaria adore meta wogethi veggies iveji sikia iveji goto iveji kemane kyo iveji aya meta wa waju sorry waju iveji kuja uko hapa iveji monene iveji we na buwe aya the wanjiros oyari moyo kanohane no shio munini the wanjiros they are many but inyo ane sawa ya pastor wake ndio antode elimu hade ndio mtu gateli wa maitu mtu gateli Eto hadi mahoa mata Mwathani wewe igirithia na thijiri kuna kama rithiaga na kia mara manyu girathimwaga turathimire magwa maya na gikiro giki no getha maturirikiritwo kingi ega turire makwa kwihokete thini wa ritwa ri ithe witu na ria muyo na ria roho mutheru naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo gwatania roho mutheru irogia na indo ciothe
kirathimo kĩoba Ngai ithe witũ ona kĩa Ngai mũriũ Jesu Kristo ona kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroge hamwe na family ya Elizabeth kĩroge hamwe na inyuĩ inyuothe kĩroge na ikaro gĩe rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani arogocwo nyamũrathime inyuothe na kũrĩa mũndũ thiĩ athiĩ ageithanie. Asanteni sana na nĩtũmwendete nyamũrathime. Twaingire turacoka hawa nginya ho muciĩ tũrathiĩ andũ othe tũthiĩ hawa nginya ho muciĩ nĩho rathiĩ. Thank you.